Treetops nĩ mũkawa wa mwanya ũrĩa ũrĩ mwena wa Mwĩga kaũntĩ-inĩ ya Nyĩrĩ. Na kĩrĩa gĩtũmaga ũkorwo ũrĩ wa mwanya nĩ gũkorwo nĩkuo mũtongoria wa Ngeretha ararire arĩ mwana wa mũthamaki no agĩũkĩra arĩ kwini. Koguo mahaicire arĩ princess na makĩona nyamũ ũtukũ rĩu thimũ yoka kũrĩa Sagana Lodge magĩũka makĩheo report makĩrwo ithe nĩ akua. Koguo ahaicire arĩ princess mũthenya ũngĩ kĩroko agĩikũrũka agĩikũrũka arĩ Queen Elizabeth II. Gwatuĩka okĩte gũcera mũkawa-inĩ ũyũ arĩ icera-inĩ rĩake rĩa Kenya mwaka-inĩ wa 1952 na agĩkoma nyũmba ĩno ĩrĩa yarĩ igũrũ rĩa mũtĩ. Rũgano rwa mũkawa ũyũ rwambĩrĩirie mwaka wa 1952 hĩndĩ ĩrĩa Malkia Elizabeth okĩte gũkũ marĩ na mũthuriwe Prince William, Prince Philip mokĩte honeymoon. Makĩhaica mũkawa warĩ harĩa ũguo, kamũkawa karĩ handũ mũtĩ igũrũ. Amarutaga wĩra gũkũ makĩraha icera rĩu kuona nĩrĩo rĩambatĩririe ikĩro cia mũkawa ũyũ. Na ona gũtuĩka harĩa Queen akomete nĩ hacinirwo nĩ Mau Mau hĩndĩ ya wĩhũge mwaka-inĩ wa 1954, nĩmakire mũkawa ũngĩ o taguo hakuhĩ na hau, na onakuo Queen ũcio nĩacerire na agĩkoma kuo mwaka-inĩ wa 1983 na agĩkoma nyũmba-inĩ ĩno. Na ageni othe mokĩte arĩa mokaga tourist mokĩte gũkũ thĩinĩ wa Africa nĩ mendaga gũka mũno kuona mũkawa ũcio na mũno makĩria moke mone room ĩrĩa Queen akomete tondũ ĩkoragwo ĩhana ta museum nĩ kũrĩ na mbica ciake kuo na kũrĩ na mbica cia ya mũthuriwe oro rumu oro ĩyo na rumu ĩyo nĩ twendagia goro gũkĩra rumu ici ingĩ tondũ nĩ ĩkoragwo na demand mũno mũno mũno. Gũkĩrĩ ũguo, ciana ciake igĩrĩ iria nĩ hamwe na mũthamaki wa rĩu Charles na mũrũ wa nyina hamwe na angĩ nĩ macerete mũkawa-inĩ ũyũ, na ona gũtuĩka nĩ wahingirwo kumana na mũtuthũko wa Covid-19, nĩ macokete kũmũhe gĩtĩo kĩa mwanya na gwakia mĩcumaa ĩno ĩrĩ ta kĩririkano. Nĩ hokire Prince Charles ũrĩa rĩu ũgũtuĩka King Charles. Na rĩo oka gũkũ ndagĩkomire gũkũ nyina akomete nĩ aregire akomire handũ na gũkũ gĩthaka-inĩ campsite na campsite ĩyo tũkĩmĩta rĩtwa rĩake ĩtagwo Prince Charles campsite. Kũndũ kũngĩ acerire thengia ya mũkawa ũcio nĩ kanitha ũyũ wa St Philip ACK mwena wa Narumoru kaunti-inĩ o ĩyo ya Nyĩrĩ. Nĩkuo Queen athomire kanitha mũthenya ũrĩa athire gũtuĩka Queen. Ĩĩ nĩ ũrĩ history nene mũno kanitha ũyũ and actually the church kanitha ũyũ nĩ gazetted na National Museum. Waingĩra kanitha-inĩ ũyũ ũrĩa warugũririo mwaka-inĩ wa 1949 ũkona kĩraũni gĩa Queen Elizabeth rũthingo-inĩ. Warora wega ũkona marũa marĩa andĩkĩire kanitha ũyũ atuĩka Queen. Na nĩ kũrĩ na mũtĩ ũrĩa wahandirwo mũthenya 1952 wa kũririkana hĩndĩ ĩrĩa Queen arĩ gũkũ kana rĩrĩa atuĩkire Queen. Yeah, it was on 2nd of nĩ wandĩkĩtwo hau. Thengia ya ũguo, harĩa kĩhunjio gĩtabanagĩrio na nginya piano ĩrĩa ĩthakagwo kanitha-inĩ ũcio ciothe ciaheanirwo nĩ Queen Elizabeth. No kĩrĩa maririkanaga makĩria nĩ mũgeka ũyũ wa mwanya. Nĩ gĩcunjĩ kĩa mũgeka ũrĩa arangire akĩhĩtithio ta Queen arĩ Ngeretha. This carpet is very important because it was the carpet that was used for Queen Elizabeth II to walk up the aisle of Westminster Abbey in London when she was coronated. And she remembered St Philip's Church in Naromoru where she'd attended morning service in February, soon after hearing of her father's death. And so she ordered that a piece was cut from it and sent to St. Philip's. No thengia ya macio mothe, mũtĩ ũyũ ũhandĩtwo haha nĩguo kĩririkano kĩrĩ muoyo kĩa icera rĩa mũgeni ũcio wa mwanya. Finished the service, she planted the tree that is outside here, and that is still living and in good shape. Meharĩrĩria ma mathiko magĩthiaga na mbere kũrĩa Ngeretha ona gũkũ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ kanitha-inĩ ũyũ wa ACK na Rũmoro kwĩna meharĩrĩria marathiĩ na mbere ma igongona rĩa kũririkana ũmwe wa arĩa marĩ moka kanitha-inĩ ũyũ Queen Elizabeth. Handũ-inĩ ha Inooro TV ndĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Martin Mũnene.